Muthakaria wa mĩtĩ ya mũtitũ, thakariria mũtũrĩre ũyũ wakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, tondũ ndatuĩkire wa gũkwĩhoka, mũrigiti wa ngoro ĩno yakwa, gĩrigite ngoro cirĩa mainamĩte. Mũini ũmwe ũndeithĩtie mũno, no ndiakĩmwĩrire ũhoro wa ũini, no ũnginyithĩtie haha nginyĩte, ũgwĩtwo Shirũ wa GP. Shirũ wa GP nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Hĩndĩ ndathiĩte challenge ya mũrigiti, nĩ andeithirie na ngĩona wĩra harĩa ndarĩ. Nĩ ngũmũ-invite igongona-inĩ rĩakwa, launch-inĩ yakwa ya mũrigiti, ĩgakorwo haha Blue Spring, harĩa Masai Mara Hall, mweri 9, Sunday ĩno ya kerĩ tũkĩte. Na nĩ ngacokia ngatho we mwĩroreri ũngĩgekinyia gũkũ. Oh, for real? Happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? I tell you. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova. Yes, karibu sana mũno mũroreri wakwa, ngũnyite ũgeni na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrorera channel ĩno ya Gĩkũyũ Flavour Media. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrũgamĩte haha na mwanake ũkĩrĩ haha. Nĩ njũĩ wanakĩmuona kana wanakĩmũigua oĩkaine ta BGW, mwana wa Wambũi. Nĩ mũini anaina rwĩmbo rũmwe rũthaka mũno, nĩ agũkorwo agĩtũhutĩria, na nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũmenya mũno makĩria na atũmenye aumĩte kũ. Karibu sana. Thengiũ mũno mwĩroreri. Amarĩtwa makwa ma gĩbandĩ njĩtagwo Benjamin Gacũhĩ wa Wambũi, kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Benjamin Gacũhĩ wa Wambũi. BGW, Benjamin Gacũhĩ. Oh! Na nĩ ndĩrarigwo rĩtwa rĩrĩ BGW rĩaumire kũ? Nĩ njũragio nĩ andũ aingĩ, kamera no karaihu history kanene. Na gwitũ no kũrĩa Kĩgumo. O wĩ wa Kĩgumo. Nĩ mwena wa Mũrang'a. Agĩgĩcokia ngatho nĩ gũgĩũka gũkũ kwa Gĩkũyũ Flavour Media. Karibu sana. No nyende tũtarĩrie. Nyarari ya Mũrang'a. Kana Nyarari ya Mũrang'a. No nyende tũtarĩrie. Ndakĩigua nĩ ya Mũrang'a gwitũ. No kũrĩa ũguo na by the way nduga wĩ wa Mũrang'a. Ndĩ wa Mũrang'a. Mwena wa Kĩgumo. Wow, karibu sana gũkũ. Na mũndũ gwĩtwo BGW no nyende tũhengere just a short life history yaku. Wanjĩra ũciarirwo Mũrang'a, kũu nĩkuo ũthomeire ũkarererwo kana? Thomeire kũu, ngarererwo kũu, na nginya gũkinya harĩa nginyĩte rĩ, ngũrĩire o kũu na ngagĩũka mwena ũyũ wa Nairobi. Koguo tikuo wĩikaraga thaa ici? Thaa ici tikuo njikaraga, njikaraga gũkũ Nairobi, no ngĩthiaga gũceracera ũguo, ngakĩthiĩ gũgĩcerera maitũ. Etagwo Wambũi. Wambũi, ona maitũ etagwo Wambũi. Ndagĩcokia ngatho. Na by the way ũreĩtania na Wambũi nĩkĩ handũ ha baba wanyu? My mother nĩ single mother. Wow, na mũkoragwo mũrĩigana kwanyu? Gwitũ tũrĩ erĩ, two brothers. My brother etagwo James Njoroge. Mũnene kana mũnini? Nĩ mũnene. Oh, so anyway, last born. Last born. Mama's boy. Oigua akĩĩtania na Wambũi rĩ. Manya nĩ handũ hanene. Nĩ handũ hanene, nĩ mũtwaranĩte gathabarĩ. Na by the way, me I appreciate all single mothers. Atumia acio nĩ makoragwo mena hinya ũngĩ wa kũrera ciana ciao, tondũ niĩ ona niĩ ndakĩrerirwo nĩ my mom akĩrĩ wika. So niĩ nĩ ngenaga mũno ndaigua atumia arĩa merutanagĩria gũkorwo makĩrera ciana ciao marĩ ika, thengia wa tarĩngĩ nĩ matiganĩirio nĩ athuri ao, gũtiaga maũndũ ta mau ndigano cia kĩmũciĩ. Yes, kũrĩa Kĩgumo rĩ nĩ njũĩ cukuru cigana ũna, wathomeire cukuru ĩrĩkũ? Ndathomeire thukuru ĩtagwo Marumi Secondary School. Marumi? He? Marumi Secondary School?
we ndwathire primary Oh. watambĩrĩria secondary ndwathire secondary ndwathire primary Ndambĩrĩria high school. Ndambĩrĩirie thukuru wĩtagwo Gako-inĩ Primary School. Gako-inĩ. Okay. Wĩ handũ hakuhĩ wetagwo Marĩra Farm. Ngĩthomera kũu kuma nursery school to class 8. Ndaima hau nĩho ndathire thukuru gwĩtwo Marumi Secondary School. Ngĩthomera kũu nginya ngĩrĩkia form 4. Yeah. Wow. Thutha wa kũrĩkia form 4 nĩ gũthiĩ na mbere kana ũkuga? Harĩa hagĩkinyire kũringana na ũhotire. Ngiuga reke ndindĩkane na mũtũrĩre ũyũ. Nĩguo. Tikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Twĩ tũtingĩkĩiganĩra guothe. Yeah, nĩguo. Kwĩragwo harĩa Ngai agũkinyithia rĩ, etĩkĩra ho. Na nĩho harĩa ndakoretwo ngĩtunga nyĩmbo ciakwa rĩ. Ngiuga reke nyone kana nĩngũgĩka kaũndũ. Na nĩho ndarutĩire rwĩmbo rũrũ rwakwa ndĩrenda kũ-launch rũretwo Mũrigiti. Wow, koguo wambĩrĩria gũtunga nyĩmbo tene? Nyĩmbo ndambĩtie gũtunga tene. No nĩ ũndũ wa ũhoti wa mũhuko ũguo na kĩrĩ, ndiakoretwo ndona kĩndũ. Na rwĩmbo rũu ndeciria gũthiĩ kũrekondi. Ndiahoete mũini wothe mataro kana kĩ. Ndathire studio thiĩ. Na harĩa ndathire rĩ, ndathire ngĩrĩo mbia iria ndarĩirwo. Na studio ra ndingĩkora producer arĩ ũ. Ndambia cikiũrĩra ũguo. By the way, mbia icio ndethete na hinya mũno. Ndathire handũ mwaka 1 month. Koguo rĩ, no njuge nĩ ngatho gũkinya harĩa nginyĩte. Tondũ he mũini tendaga kũriganĩrwo etagwo Mike wa Favor. Mike by the way tũtũngania nake barabara. Na nĩ ndamuonaga handũ ũguo onake to no mũini ũguo. Ngiuga nĩ ngũmũcogotha. Niĩ ndikiraga. Mike nĩho ndamwarĩria rĩ, akĩnjĩra we thiĩ ũke tũtũngane harĩa ngĩhunjagia kanitha-inĩ, kanitha wa ICC. Ahunjagia kũrĩa Kĩgumo. Nĩho ndathire ngĩmuona. Nĩguo anjĩrire athikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ, akĩnjĩra rwĩmbo rũu kũringana na ũrĩa rũhũrĩtwo rĩ, nĩ tũkũrũcokera. Nĩguo athire nĩguo harĩa ndathire ngĩthambia ndethire rĩ, ngĩaka launching kanini. Akĩnjĩra nĩ gũkuonithania na mũndũ wĩtagwo Sammy Kagotha, Gushen Records. Na Gushen Records nĩ gũcokia ngatho mũno. Tondũ rĩrĩa ndathire kũrĩ we, nĩ anyitĩrĩire na kĩrĩa anyitĩrĩire nginya ngĩrekondi rwĩmbo rũu. Wow. Tũtanakinya hau ha Goshen rĩ, no nyende nĩ ũratarĩria wĩna rwĩmbo rũu rwa Mũrigiti. Tũtanathiĩ na mbere wambe ũrũhutie nĩgetha mwĩroreri wĩ harĩa amenye tũrarĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ. Sawa. Mũthakaria wa mĩtĩ ya mũtitũ, thakarĩria mũtũrĩre ũyũ wakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, tondũ ndatuĩkire wa gũkwĩhoka, mũrigiti wa ngoro ĩno yakwa, gĩrigite ngoro cirĩa mainamĩte, baba tũtherere na ũtheri waku, tũtherere matukĩone ũtheri, tũka mbere yaku kuga nĩ wega, ngumo na ũgacira gũcokerera, tũmũrĩkagĩre na ũtheri waku, tũtherere nginya tũrĩkie rũgendo, mũrigiti wa ngoro ĩno yakwa, gĩrigite ngoro cirĩa mainamĩte, baba tũtherere na ũtheri waku, tũtherere matukĩone ũtheri, andũ aingĩ mabataire nĩ riri waku, na irathimo iria itagĩkoragwo kĩeha. Tũkinye hau nĩgetha mathiĩ mekerorere hau hangĩ. Kana atĩa? Tamba maririkanie YouTube ũreita atĩa? YouTube ndĩĩtaga BGW, mwana wa Wambui. And you have such a powerful and a blessing song. Eish, ni bethe mũthenya wa mbere rĩrĩa twamenyanire nawe ndathikĩrĩria rwĩmbo rũu, I was like, wait, so this is the guy. Hena rũngĩ nĩ ngũrũrekeria soon rwĩ studio wa kũrĩa kwa Goshen. Ũretwo roho wa thĩna ndũrĩ hinya. Ndũrĩ hinya. Tũunangĩte biũ, roho wa thĩna ndũrĩ hinya. Tondũ nĩ ndirikanaga ngĩandĩka rwĩmbo rũrũ Mũrigiti rĩ, nĩ ndirikanaga ndarĩ gĩcagi. Ndaikarĩte thĩ handũ mũgũnda ũguo. Ndaikarĩte handũ kĩhũa-inĩ ũguo. Kwarĩ season ĩno ya kĩmera gĩa kahũa. Nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa manyingĩhĩire rĩ, ngira Ngai agĩkorwo nĩ ndĩriragĩria wĩini ũyũ rĩ, gũtangĩrĩka ngũgocithia na rwĩmbo rũmwe ũgĩthakarĩria mũtũrĩre wakwa. Rĩu ndarorire ngĩona kĩro gĩa kahũa no ũreka ũkĩhana kahũa gagĩkuhĩrĩria.
Ngiona uthaka wa mahua mau. Wow. Ngira Ngai ndugithakarerie muturire wakwa ta mahua maya. Niguo. Mahua maya makoo githaka-ini. Ni ukiona season ya ta maembe, miti yothe iko na uthaka wiho. Ngikira Ngai thakareria muturire uyu wakwa na ukindigitire muturire uyu wakwa. Tondu we ukiri murigiti wa ngoro cia aria makinamite. Niguo. No kina mure ngoro ino yakwa. Na ndikitie kuona ngoro yakwa ni nyina mure. Na ndikio ngirie kumwira roho wa thina nduri hinya. Nduri hinya. Yeah. We are waiting for that song. Yeah. Wow, really nwoka ni waina murigiti. Yeah. So wajira wathi wa recorderwo rwimbo ruru ringi rweru ni mundu gwitwo Goshen. Yeah. So akurecordera the next step woire ni iriku? Ani recordera ri nigu ndacokire akinjikira video. Na kirio ndakire nakio. Sami Goshen Records ni ateithitie andu aingi. Yeah, very true. Na nigu mucokeria ngatho. Tondu ni njui ananyitirira aingi. Ona ithu tukina rwimbo rwa Ever Busy ni atunyitirire na njira nene muno. Yeah. So he's a good man. Yeah. Goshen. Yeah. Keep it up. Yeah. Yes. Abia horere ucio. Twambe twarangie. Riu ni woerwo video na rwimbo wa rurekereria hari uguo BGW mwana wa Mbo YouTube channel. Andu makurwamukirie na njira hana atia. Being the first song. Ni rwamukirirwo wega. Ni rukinyite haria rukinyite. Rwina ngiri cigana no hau. Niguo. Na ndrona guoko kwa Ngai. Niguo. Ta gukinya hau ri gutuika muini na wandike rwimbo ri. Yeah, sure. Ndiko wira muhuthu. Niguo. Yeah. Wow. And congratulations. Na I am aware that ni urakorwo ukienda gukorwo kiround rwimbo ruru in a 1 week time niguo. Yeah. Mweri kenda no nyende tutaririe hihi wokire na idea riko kiuga ni gwenda ku launch rwimbo ruru na ndirakimenya kana ni winite ungi thutha ucio kana no ruru urakiuga Ngai ni akumaga thina. Hena nyimbo cigana mwena wa YouTube? Mwena wa YouTube nyambite gwikira ruu kuringana na hoti haria ukinyite. No icio ingi taru roho wa thina ri ni ngurikira soon. Event yona itakinyite. Na ingi nyingi. Then I have like 24. Wow, for real? Yeah. Wow. Na niki giki kiracungiririe ukorwo kiuga ati ni gwenda ukorwo ngira launch rwimbo ruru rwa murigiti. Ndigire ndiro launch. At least ngionererie mbere. Na kuringana na haria njokeria Ngai ngatho nikio ndiro ndikite ni Thanksgiving. Yeah, sure. Yeah. Wow. Ngicokeria Ngai wakwa ngatho kuringana na hoti haria ugikinyite. Na ni njui ni guguthie wega. Na before tanaria muno he muini omwe undeithitie muno no ndie kimwirire uhoro wa wini no unginyithitie ha nginyite egwitwo Shirwa GP. Wow. Shirwa GP ni ngumucokeria ngatho muno. Hindi ndathiite challenge ya murigiti ni andeithirie na ngiona wira haria ndari. Wow. Na ni utumite nginye haha nginyite. Muturire wakwa ugathie na mbere. Utari na kindu kia muhuko ri muturire ndungithie na mbere. Nikio anjetheire handu ndutagira kiganda-ini gigwitwo Global Therapy. Wow. Yeah. Oh, hau niwe wagwetheire wira hau? Niwe wanjetheire hau ngiuma haria ndari to muturire wake ni murito muno. No riu ri kuringana na haria nginyite ri ni guoko kwa Ngai. Yeah. Wow, Shirwa wa GP amukira ngatho icio kuma kuri this young man. I believe rira waigira thini wa industry ni ya winire. Thabari ndikoragwo nyoroku ndikoragwo nyoroka twende niri na mihinga ni uthiaga uguo gakora na tumaundu tuigana na tu challenges ndirakimenya we kana ni ucemanitie nacio kana muturire ukoretwo wi smooth. Challenges twiho hindi ona itanona wira ri no athio kona rimwe ni ugakora ginya rimwe ni uragia kuria nyumba ni hingirwo tu challenges tatu wakora rimwe na ginya mbia ona ungienda gwika kaundu ka guthi handu ri ndungihota. Koguo ri no njuge ni gathabari karaya na kioneki giakwa ri ingikihota ona ngiakire maitu haria Murang'a ri haria Kigumo no ngikena. Yeah. Wow, no nyende woe kanya gaka nigetha ugikorwo invite andu thini wa igongona ria kuriria rigakorwo tariki 9 umere rigakorwo ku rigakorwo ri na gugakorwo kuri tariki cigana. Nigo mu invite igongona-ini riakwa launch-ini yakwa ya murigiti igakoha Blue Spring haria Masai Mara Hall mweri 9 Saturday no yake ritukite. Na nigacokia ngatho we mwiroreri ungigekinyia guku. Yeah.
mweri kenda ni mweri uriku hihi wa mera mweri March. kenda so next month Yeah, next month. Yeah. muthenya ucio ndingiriganirwo mweri 8 March ni muthenya wa birthday yakwa so ngakungwira birthday ngimenyaga muthenya wa rucio ni ngaroka igongona nigetha guku ikorwo tukinyitirira our brothers Na ndio wake di wish rucio niguo birthday yakwa. Oh, for real. Kunyambe ngwenere happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? I tell you. Asa twire haha wina birthday rucio na ni ndagikuira happy birthday in advance. Urakinya miaka igana? 26. Oh, 26. Yeah. You are such a young man. Yeah. Yeah. Anyway, congratulations. Yeah. Ni undu wa miaka uragikorwo gikinya keki nduguki ni tugukiuma haitari the keki. Mwerarerie kunyambiriria gwitia keki yakwa thaa ici. Anyway, congratulations so much mundu gwitwo BGW. And you don't know wa gukorwo ugikinyite that milestone ya gukorwo ati ni urakorwo uki launch no gikiruta gucokia igongona ria ngatho ni undu wa rwimbo ru ona haria Ngai akoretwo agigukinyithia ndiakimenya kana hakiri no ndungi tugukorwo tukiaririria tutanarikiriria Mugagiuka wega biu ona Shirwa GP ni agagiuka. By the way tutariria amwe ayu ni na andu aria magakorwo magikinya igongona-ini riu Like yuge hera most worshiper. Hena Nyarari ya Murang'a. Muini mweru. Na by the way ni undu wa kweta Nyarari ya Murang'a no hoe mafans mutengere hari go thini wa YouTube ya Nyarari ya Murang'a official hena rwimbo rweru ruretwo kuruhia turarwikirire muthenya wa ira kuruhia muthenya wa ira no kuruhia turaruhia. And guys, thank you so much for the support iria muthitse na mbere gukorwo mukinyonia na inyonete a good progress ni murerorera rwimbo muga comment mukaiga rwimbo ni rwega so continue subscribing and watching the song. Aha mwini ucio ngi Ni hai korwo no ngi witagwo Sir Edwin. Kwina acio ngi na ingi uguo ndiamya ndugi maririkana othe thaa ici ndigimaririkana othe na itugagitongorio ni timu wa Kinanda. Wow. Magagikorwo kuna bandi yothe na aini angi uguo ndingihota kumagweta othe haha ni magagitotongoria na gukira gutuma support yaku ri nguhana namba yakwa ya thimu na gicoke ngiuga atiriri ona rwimbo ruru rwina ndagika nini ri na rwiri na ihinda ria rwina ruo ri he rwimbo Samikia yarainire ingicokia ngatho na ruo ruraiga atiriri rwimbo ruru ona rwina ndagika nini iganira thiini wa ruo Jehova ndarwandika rurita ngatho ciakwa nituikite rwimbo rwa toria wakwa rwimbo ruru ona rwina ndagika nini iganira thiini wa ruo Jehova ndarwandika rurita ngatho ciakwa nituikite rwimbo rwa toria wakwa Jehova ni wega ni wega ni wega ni unduikire mwega ni wega ni wega ni wega ni unduikire mwega. Wow, ona ni no gwandiriga ni wega Ngai ni unduikire mwega muno makiria na Samikia agigakihota gugiuka ri na ngumunyita ugeni onake no munyite ugeni officially to haha uguo ngumunyita piu ni umuhurire thimu kana umutumire marua na gicoke njokerie mundu ngi ngoretwo kiona agisupport-ini muno ugwitwo Baby Top. Yeah, very true. Na Bishop Ben na magigakihota gugiuka ri mario magagukinyitwo na ugeni may very much welcome. Yeah, mundu wothe wagakihota gugikinya muthenya ucio ri ni mauga turigitwo ngoro na ithuĩ niguo ni murigiti. Yeah. Wow, asante sana. Namba yako ya thimu ni nguheana origi ni 07 05 87 39 76 07 05 87 39 76. Marĩtwa ĩraruta atĩa? Ikuruta Benjamin Wambui. Benjamin Wambui. Yeah. Yeah.
Wow, asante sana. So karibuni sana tariki kenda mweri uyu wetatu igakorwo next Sunday gwo Blue Springs niko tugoka nigetha gukorwo tuki launch report weekend ta murigiti rwa mwana kyo weekend ta BGW mwana wa Wambui. So karibuni sana na we agikorwo ndugahota gukorwo gigiuka na beo yake ndekira hau ugwo no umuikirie kanyamu ga gukorwo ugikimunyitirira nie personally nyarari ya Murang'a ningekinya thiini wa igongona riu na oho no ngakorwo gikimemerekia. Asanteni sana thina mbere na kwirorera YouTube ya Gikuyu Flavor Media turekereria na gifungo kimwe na chorus ya murigiti. Sawa. Ke turekereria na kiu kia muico itakurikitie. Okay. Yeah. Nĩ andũ aingĩ mabatairwo nĩ riri waku na irathimo iria tagĩkoragwo kĩeha nacio thũ ciao ciakĩmona ikainama na cigakiumbũra ũyũ nĩ mũrathime mũrigiti wa ngoro ĩno yakwa kĩrigite ngoro ciarĩa mainamĩte baba tũtherere na ũtheri waku tũtherere matũkĩone ũtheri. Amen. Asanteni sana nije tagwa nyarari ya Murang'a. Till next time. Bye bye.